twi hamwe ni tondu rucio rwaku ni ruthaka ukira muthenya wa umuthi na ndirenda tu o we gutuma thiini wa kuria kwa mbeca paybill number niyo 635959 635959 account name ukunyandikira demo k amount wikira igana rimwe tugirikia na coco haha ni ndirenda kwamba guka kuhe andu mbia ni nguhura thimu menye we ukwanyu uikaire atia mbeca ni wamukira tondu hari andu mekwamukira 350,000 Kenya shillings wina mbia ngwiraga ona handu igagwa haria hega hema-ini agenia Nairobi no utare kindu wiragwo muikare kuria marigo-ini na mai manyu mukanengerwo na mutungi na gikombe kimwe munyuanire mugwatania homa na typhoid na cholera ciothe no haria mbere andu mahayagwo mai na chufa ni tondu wake pesa ni ire gatio ikira riu nikio ngwenda gukwira we uikaraga we mundu wina mbia u desire gukorwo wina mbia aya ni ndakwira igira thiini wa 635959 twari na coco coco ri ni njui andu akuria mangu ni manajigua kuria kwa mufeana ni njui ni ndi macambiki maingi muno makoragwo magithikiriria Njanjo na riu ri turaria uhoro wigie mashujaa muthenya wa ira muthenya wa umuthi uyo nawe no gwita shujaa muthenya wa umuthi ni tondu ni mwagereire ruo rura mwagereire guikara mutari na baba wanyu nginya muthenya wa umuthi ndumui iretiguo muthuri ogwitwo Kinyanjui ndumui ni tondu wa mbara eno ya kuruira wiathi tondu akinyititwo ati tondu ni aiya handu kana ni tondu wa undu fulani ni tondu ni moigaga tutiagirwo ni guikara ugu guikarite bururi uyu andu ane guka mokire magituikarira makioya migunda makihanda kahua no ithie tuhandaga na tukamarimira na handu hakurihwo ni mbara andu acio maruire wiathi ithie tukoiga aria meho memuoyo Ngai murathima na maririkanwo ona ni thirikari na wacio na waria makuire magithie Ngai aramaiga wega na ni gwenda njiarwa ciao Ngai akamaririkana ni tondu wa kurugama na bururi uyu utuna mutumia we haha ogwitwo Rebecca Njeri kana mweru uria waciaritwo ni mundu gwitwo Kinyanjui ari aciaritwo ni gicaru githiti gicaru na kwao kuratuika ni haria mangu haria hamufea na ni njui family yo ringi ni megukijigua na athiri akinyitwa agitwara kura kundu gwitwo ku atwarirwo Manyani na arutaga wira kwa reri na igwa kire na wira wake mwega no agikorwo akirutira niguo bururi uyu tondu inegene riu ri atumire bururi uyu ugacoka gucokio moko-ini ma mundu muiru na koguo mutumia we haha tharu weri mamu wanyu ajiretagwo Spora Wangui okay Spora Wangui no riu Wangui akiumite kuria gugwitwo metumi Murang'a okay no aciru ni mukioya acio family ya mami ni tuyaine riu we wari wakaigana muciini wa mutumia ugwitwo Zipora Wangui na mundu gwitwo Kinyanjui ni ndari irigithathi ni wari irigithathi acio ngiru makiriho we ni unebe otwitwo nyina wa baba koguo kuria mangu gikoni ni murajigua ni kuri family ya Rebecca Njeri kana mweru tondu mutumia uyu agitwitwo coco cio na no miaka mingi tondu we guciarwo we wari ngingimenya tondu hindi ona tutiagithomaga mutiathomaga riu no ukagerereria ni tari uguo ugeragereria ni tari uguo ndio riu baba thire no riria mbara yambiririe ya mukoroni na mundu muiru iyo yari 1950 kindu yari 50 kindu uguo okay tondu ni wa maria muturio kunyitwo gutwarwo Manyani riu we hindi waiganaga atia ndari munyinyi ona ndiamenyire baba agithii ni mami ndamuragia ndaga baba ngamwira kai baba atokaga riu no kuringana no guo ndono hana ri T50 kindu ni gafera fere aiko we niwe wa mbere wa keri nake etagwo atia nake etagwo
Monica Wanjiru nake nĩ njũĩ agĩtuĩtwo kũrĩa Metumi. Kũrĩa kwa mami. Metumi. Kwa cũcũ. Haya wa gatatũ. Tutiarĩ ũngĩ twaciarĩtwo tũrĩ. Mwaciarĩtwo mũrĩ erĩ peke yake. Hĩndĩ ĩyo mwaikaraga kũ na baba wanyu? Gũkũ Randi Mũthurwa tũtiathiĩte. Haha Randi Mawe. Tondũ kũu nĩkuo kwarĩ ithuĩ nĩkuo aruti a wĩra maikaraga. Rĩu manyitwo nao mami makĩingatwo. Ĩna andũ arĩa angĩ makĩnyitanĩirio Gĩkũyũ kĩrĩa kĩaingatirwo. Rĩu mami athire macamba-inĩ na gũkũ mwena wa Kĩnangobu kũu kũria wĩra mahũa-inĩ. Agĩthiĩ na ithuĩ. Tondũ akĩrĩ na twana haha. Arĩ na twana. Rĩu nĩguo gwacokire ningĩ nake akĩnyitwo magĩtwarĩra mau irio. Agĩtwarwo kiugũ. Niĩ rĩu na sister tũgĩtigwo kũu camba ĩyo. No ta Ngai waringire kĩama mũthũngũ ndoririe kana nĩ arĩ na ciana. Arĩa manyitĩtwo kũu nĩo matwĩrire mwĩyũmĩrĩriei. Mami wanyu no mũkamona. Mũthoni nyita kanyamũ gaka. Rĩu tũtiacokire, mami ndiamuonire rĩngĩ. Mamu wanyu ndacokire gũgoka? Oka rĩu ndamuonaga tondũ atigĩte ka my sister gekanini gatiakurumaga no gũikara thĩ ngĩtigĩrwo. Rĩu tũtirĩ baba tũtirĩ maitũ. Na arĩa marĩ kũu mũgũnda magĩtũmĩrĩria magĩtwĩra ikarai tu. Nake mũthũngũ ũcio na ndoririe kana mũtumia ũcio wanyitwo arĩ na ciana. Agĩkira. Rĩu he mũtumia mũratawe wa mami mũthuriwe nĩwe warĩ meneja kũu. Kĩmana nĩ tũnyitĩrĩre twana tũtũ twa Spora. Etagwo ta mami metanaga Ngarana. Nĩ ndamenyete gũtua rĩu mahũa mami nĩ anyonetie. Rĩu ndarũgamaga ngatua ihũa rĩu no ũngĩ ndingĩinamĩrĩra tondũ ndarĩ mũnyinyi. Tũgĩthiĩ ũguo gĩkinyĩra rĩu nĩ tũgimarire tũtirĩ tuona mami. Baba nake rĩu ũcio na nĩ ariganĩire tũtiamũmenyaga. No niĩ nĩ ndaririkanaga baba tondũ nĩ ndamwendete nake nĩ anyendete mũno. Rĩu ndorangia mami ũguo nginya ngĩriganĩrwo. Rĩu nĩ twagĩikarire camba ĩyo ya mũthũngũ ũcio. Mami ndacokire. Mathiĩ kũhũngwo mahũri kũrĩa mahũngagwo rĩ nĩ athũngũ angĩ mokaga makamakua. Ndangĩcoka camba ĩyo. Rĩu nĩguo aikarire mũno akĩririkana camba ĩyo twarĩ gũkuhĩ mũno tondũ twarĩ Njabi-inĩ. Na mami anyitirwo mũthũngũ ũrĩa wamarutire kiugũ marĩ engineer. Rĩu nĩguo athire akĩra mũthũngũ ũcio atĩ twana twake atigĩte kwa mũthũngũ wĩtagwo Yoko Davis. Rĩu nĩ makĩendaine athũngũ. Akĩhũrĩra meneja ũcio thimũ. Kũu gwĩ twana twĩrĩ twa tũirĩtu tũtigĩtwo. Akiuga ĩĩ. Rĩu nĩguo erire mũnyabara ũcio ciana icio nyina nĩ aracienda nĩ niĩ ndĩ nacio. Rĩu merwo to ũmũthĩ rĩ rũciũ tũkĩrwo nĩ mũnyabara mokorwo mwĩna indo wĩ nacio nĩ ndacokanĩirie tũindo twa mami. Mũgatwarwo Naivasha. Twatwarirwo Naivasha kwa DC. Nake mũthũngũ ũrĩa agĩũka agĩtũkua. Hĩndĩ ĩyo rĩu mwarĩ wa maitũ nĩ atuĩkire mũnene. Tondũ mũtumia wa meneja ũcio twana twake nĩ twathiaga nasarĩ tondũ ũcio atuĩkaga nĩ mwega ndanyuĩte muma. Rĩu twana twake nĩ twathiaga nasarĩ. Rĩu nĩguo nderire mũtumia ũcio ko tangĩtĩkĩra kana gaka gaitũ athiage na twana tũtũ twaku tondũ gatirĩ wĩra kararuta. Kĩaria na mũthuri akiuga nĩ wega makĩambĩrĩria gũthiĩ natuo. Mathiĩ natuo rĩu rĩrĩa twakuirwo nĩ mũthũngũ ũrĩa twatwarwo camba ĩrĩa rĩ. Mami atuona ndamũmenyaga akĩnjũria rĩu nake ũyũ nũ. Rĩu ngĩamba kũmaka ngĩona rĩu mami ona ndararirikana kana gake. Ngĩamba kũmaka ngĩkira nĩguo ndamũcokeirie ngĩmwĩra hĩ no ũriganĩrwo nĩ mwana waku. Niĩ nĩ arandirikana tondũ rĩu rĩrĩa ndakũrire nĩ ndarĩ na meciria ma kũririkana aciari. Nĩguo anjĩrire twatuĩkire nĩ tũkwambĩrĩria wĩra. Ũyũ nĩ anehire mũirĩtu athi nasarĩ rĩ nĩ athomire standard 1, 2, 3, 4. Tene kwarĩkagio na standard 5. Kĩu kĩarĩ gĩthomo rĩu kĩnene mũno. Rĩu athire E4. Na rĩu ũcio nĩ mũndũ mũthomu mũno. Rĩu niĩ nona ndiathomire ndahoire ũrĩa ngĩthoma. Nĩguo mami anjĩrire ndũkagwete kiugo ta kĩu tondũ nĩ ngũcokio kiugo rĩngĩ. Waiga kĩ?
auga tũgũthiĩ wĩra nginya na mwarĩ wa maitũ tondũ rĩu arĩ mũirĩtu mũnene kũngĩra oikaga ndũkagweta kiugo kĩrĩkũ ndũkauge atĩ mũtigũthiĩ gũtua mahũa tũthiĩ mahũa-inĩ ithuothe rĩu naniĩ tondũ ndaikarĩte ngamenyera ndĩ nyiki-rĩ ukiuga nĩ sawa ngĩra mami okorwo ũyũ ndegũthiĩ na mbere na gĩthomo-rĩ tũcokio kwa mũthũngũ ũrĩa tũrarĩ tondũ nĩ aragĩthomagĩra kuo ũcio nĩ etĩkĩrĩte rĩu mami agĩtĩkĩra ngĩoya mabuku marĩa marĩ ma sister ngĩmwĩra tũthiĩ nawe kwĩ mũthũngũ ũcio ngĩthiĩ ngĩnengera mũthũngũ amathiorio ona ndarĩ ũndũ augire no thukuru augire athiĩ cukuru yarĩ hakuhĩ rĩu na kũu na inyuĩ mũtue macana niĩ na mami yuga niĩ wĩra ũcio nĩ ngũruta nĩguo rĩu ndatuĩkire ndĩ mũndũ mũgima twahũragwo mbica haha gĩthũri ta mabuthu iria nene niĩ ngĩambĩrĩria wĩra wa mahũa na mami rĩu kũu tondũ nĩ akĩandĩkĩtwo ndegũcoka na kũrĩa-rĩ rĩu baba tũtiamuonire rĩngĩ twaikara tũgĩthama rĩrĩa athũngũ matuire kũingatwo-rĩ nĩguo rĩu mami ningĩ awaumire na kũu tũgĩthiĩ girigiri mwena mamu wanyu na mami wanyu gasista gĩa gũthoma nginya kũrĩa nĩ arekirie twathire nake nginya girigiri rĩu agĩthoma akĩrĩkia nginya nũngarĩte nĩ andũ marĩkagĩria baĩ mũndũ gwĩtwo nyina wa Maceũ njĩre mwarĩkagĩria kũmwena mũthuri waku nĩ agũtwĩra rĩu nĩguo rĩu athiĩ kũu-rĩ gũkĩgĩa society ya andũ makĩũngana mahothe mbeca-ĩ na kũrĩa mwena wa Eldoret-rĩ mĩgũnda nĩ yendagio nĩ athũngũ arĩa marĩ kuo rĩu nĩ society ya mĩgũnda mũkĩgata rĩu tũkĩgata mũkĩgũra kũ Eldoret kũndũ gwĩtagwo Kaptagat nĩguo rĩu mwarĩ wa maitũ nake rĩ nĩonire gakoci ga gũtuma macini na macini nguo ngĩtuĩka nĩ gũka youth service airĩtu mandĩkwo-rĩ mwarĩ wa maitũ akĩoywo nĩ borithi atumage nguo cia atumia cia borithi cia atumia ũcio agĩkĩona kawĩra niĩ mami tũgĩgĩtuĩka nĩ wakurima tũgĩikara tũgĩthamĩra na kũu rĩu cicio sister akoragwo kũ nĩetirwo no rĩu nĩ akĩnenehire na akĩhika na akĩgĩa na ciana rĩu mamu wanyu nake gũcoka kwĩ mami nake rĩu twathiĩ ũguo tũgĩthiĩ na kũu mĩgũnda-rĩ tũgĩikara nĩguo mbara ya Moi nayo yatuthũka rĩu nĩ twaikarĩte kũu ta andũ me mũciĩ biũ no aigua baba tũtirĩ twamuona rĩngĩ tũgaka nyũmba rĩu cia gũtũra tondũ nĩ nyamũ twake rĩu nĩ mũciĩ tiguo twagĩũkĩrĩrwo ningĩ twahũrwo rĩu kũu twaumire ũguo mũndũ athiaga mbibu ndaurĩ kĩratũ ndũrĩ kĩ mwarĩ wa maitũ nĩoetwo na agathiĩ Mombasa nĩatumagĩra nguo kũu ahũrwo transfer no andĩkĩtwo arĩ raia no rĩu njũrie-rĩ mamu wanyu rĩu aracokire kũhurũka-rĩ mami rĩu rĩrĩa haro yokire ya Moi-rĩ my sister akĩmũkua agĩthiĩ nake Mombasa rĩu niĩ naniĩ ndatigwo mũciĩ nĩ twarĩ na indo mbũri ng'ombe nĩ twaikarĩte o wega biũ mbara yarũa biũ rĩu tũgĩtuĩka nĩ nyũmba tũgũcinĩrwo rĩu nyũmba ciacinagwo twĩhinga niĩ ndĩ kĩhinga-inĩ ngomete kĩhinga-inĩ ũkaigua ĩyo nĩ yamomoka rĩu ĩyo ũgakira rĩu kũrĩ makuire gũkĩrĩ mahonokirie mamu wanyu akwĩrĩire Mombasa kana aca mami rĩu akwĩrĩire kũrĩa njikaraga mũirĩtu wakwa mwaka ũrĩkũ nĩ mũikaru rĩu ndena kuma kweneta kuma mĩaka 15 20 ũguo gũkũ Kĩnangobu no rĩu tũretha rĩu mũndũ gwĩtwo baba nawe rĩu ciana cinjũragia atĩrĩrĩ ka tũtarĩ guka rĩu mũirĩtu wakwa rĩu wanjũririe nĩ ndanyita rĩu ndiĩ kũrĩa oneire Kameme mũrĩmo arutaga tũbiacara akiuga nĩ kũrĩ Njanjo akĩnjĩra githĩ gũtirĩ kũndũ ndĩraigua kwĩ Njanjo ũngĩcaria guka witũ tũmuone mũrĩmo na ti mũrĩmo wa Ngara nĩ wa Rũraya Ngai akĩrĩ mwega no aigua no Ngai mũtumia ũcio mathĩna marĩa agereire koguo ũyũ nĩ ta rĩu atuĩkire mũciari kana kanini mũno na Ngai witũ arokũrathima na nĩ ũranania rĩu Ngai nĩ akũhete thayũ na akũhe riri to ti andũ arika rĩaku aingĩ mahana ũguo na ngona nginya magego maku anga mothe marĩ oho ndĩ namo ona mami akuire namo
no ningĩ rĩu ndĩ na thĩna tondũ mũirĩtu wakwa no guo wothe rĩ rĩu nĩguo ararika ona nĩ mwaka ũyũ ũrathirire aranjĩrire nĩ tuonaga Kameme kũu wĩka ũregaga gũthiĩ tuone guka witũ nĩkĩ tũkũmuona na nĩ njũĩ nĩ tũkuona andũ acio bamĩrĩ ĩyo na ndĩrenda rĩu wĩke ũguo warĩrie andũ a kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Mangu Gatũndũ North harĩa ha Mũbea ũmere we ũretha baba wanyu wetagwo Njanjo arutaga wĩra Kwareri na anyitirwo hĩndĩ ya mbara ya mũthũngũ na baba wa wetagwo Gĩcaru haya na nyina rĩ wa mũthuri ũyũ wetagwo Njanjo etagwo Rebeka Njeri kana mwerũ tamarĩrie nĩ ndĩramwarĩria andũ a Mangu harĩa hothe mũngĩkorwo mũrĩ ha Mũbea kwĩ mũthuri wetagwo Njanjo wa Gĩcaru arutaga wĩra Nairobi Railway nĩ twaciarĩtwo tũrĩ erĩ Wanjirũ na Monica na mami witũ etagwo Spora wa Ngui rĩu tũracaria baba tondũ ndiũĩ kũrĩa athire na tũtiũĩ bamĩrĩ ya baba nĩ ĩrĩkũ korwo no mũmenye no mũke gũkũ kwa Kameme na muge na no tuonane nawe tũrenda kĩ-bamĩrĩ tũmenyane kĩ-bamĩrĩ ũrĩa tũngĩhota gũikara ona ciana itikana kĩhikanie cia bamĩrĩ ĩmwe no nyende tuonane na inyuĩ na mũngĩona mũke mũripoti gũkũ no na ihenya tũngĩonana nao no ngene mũno tũngĩona baba hatarĩ na ũru tondũ onokorwo matiarĩ na mĩgũnda tũtingĩmaka harĩa ndĩ nĩ njiganĩire no nyende ho ndathikire mami nake baba no ho angĩthikwo angĩkorwo ndarĩ na ũikaro nĩguo rĩu nĩ ndakenera nĩ gũkuona na ũrokire ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire tamaka ihinda rĩa macujaa tondũ we wĩ shujaa rĩu gũtoka gũcelebrate shujaa nĩ ũndũ wa kũrũgamĩrĩra kĩndũ gĩgwĩtwo wĩyathi wa bũrũri ũyũ we hamwe na baba wanyu na mamu wanyu rĩu kiugo kĩarĩ kĩ kiugo matiagĩthiaga kũhũngwo mahũri nĩkĩo gĩtagwo kiugo nĩgetha gĩtagwo kiugo nĩgetha okorwo nĩ ũnyuĩte muma-rĩ ũgatherenda rĩu watherenda nĩguo athũngũ nao mokaga makamuoya rĩu makamũtwara macamba-inĩ mũgatue mahũa right thank you nĩ twakena mũno na ũngeithanĩrie kũrĩa nĩ kĩnangobu handũ hetagwo atĩa Karangatha rĩu rĩ kairĩtu gaku ndũĩ kagaithio rĩo hau mwĩra wĩ gũkwa Njanjo nĩ araigua nĩ njũĩ nĩ kwĩrorera arerora Stella nĩ ndakwĩra harĩa arĩ mwĩ Rũraya na ciana ciaku Kani na Saskia na mũthuri waku na nyina wa mũthuri kuo nĩ ndamũgeithia aikirio nĩ mũthũngũ tondũ rĩu na Saskia ti ya gũkũ na nĩwona ũrĩa Ngai ekaga na rĩu nĩ ũrĩ wathiĩ Rũraya nĩ thiĩte taigua no ngari mũndũ ndakanakue ngoro githĩ tiguo no nyende baba angĩcoka onokorwo nĩ onire kamũtirima-rĩ no gatuĩke maitũ ĩni ona ndũrĩ na thĩna tirĩ na thĩna ĩni thank you so much na ũrathimwo mũno nĩ mũkuma na kairĩtu gaku gwĩtwo Nũngari na ithuĩ nĩ tũgũikara tũgĩkwarĩria ndakwenda no ndĩrahũraga thimũ ĩkaria ũndũ ũngĩ wa ũngai arĩa matũmenete ĩni rĩu nĩ ndakuona life na ndakĩona we ũrathimwo mũno na wona Man Nyari bas aya ũthiaga kanitha kũ ya harĩa hetagwo atĩa tondũ nĩ kũu twĩtagwo Karangatha rĩu nĩ kathoreki ĩrĩa nene itũ Nyahururu no rĩu mũthomagĩra Karangatha ĩni rĩu ĩyo rĩu matiangĩkuona batha ĩtagwo atĩa no rĩu nĩ makĩmenya nĩ wamageithia nĩ ta rĩu ũkiuma harĩa thimũ iria ũkwamũkĩra rĩ megũkwĩra nĩ makuona alright na Nũngari atĩ igongona nĩ rĩa mweri cigana haya rĩu ngũkwĩrĩte atĩ ndĩngũkwĩra atĩ date nĩ mweri 10 December harĩa Royal Stadium igongona gĩgakorwo rĩ mwaki mũno tũgakorwo twĩkuo ithuothe na nĩ ũgoka tũcokerie Ngai ngatho na mũthuri ũgwĩtwo John nĩ ndamũgeithia mũno ithe wa Wangũi wa Mwangi andũ akuma kũrĩa Gacocokire nĩ twamũgeithia mũno arĩa mokĩte graduation ya kairĩtu gĩtagwo Wangũi kũrĩa Nibs alright na MC arĩ wa ithaka wa Njeri wa Ndeia alright na nĩ ndikani wa kũrĩa ya APC Ndeia
Muthoni wa igwa rugana ru. Mutumia ucio ni mutumia wa kwiyumiriria. Agitigirwo kana ona gatana kuruma. Na kino muana. Koguo muturire wa mundu koragwo moko-ini ma Ngai. Mundu ngiamurorire agitua kahu uguo ni angeciria ni agathie ruraya. Mutumia ucio mundu ngiamurorire ni angiamuhuthirie muno ecirie mundu uyu ri agakua na thina no ni kuri Ngai wa ihinda ringi na ngumenyithie we hario ri ati ndugakue ngoro ni tondu muthenya rucio rwaku ni runene ukira muthenya wa umuthi na he ndironire mundu gwitwo mutumia urahurire muthuri wake rithathi 10 ndikana 12 was it 11 bullets ni muthigari marahitania aramuhura bullet 11 na hari ungi ningi ndiraiguire muthoni muthenya wa ira nao ningi maroraganire na ningi ungi ningi nakio rethwo no wa taxi ni arethwo no mutumia ni ranyitirwo tondu kuringana na report ire raheanire itiraingirana na uria kurathi ni ngoiga atiriri mwahitania na mundu ri stop forcing issues mwahitania na mundu umagara ni urathikiriria we urathikiriria mwahitania na mundu we umagara mundu we ni mamuria kindu kia mbere woraga mundu tondu ucio koragwo we wiru ati ndungenda akorwo na mundu ungi kindu kia mbere we Ngai ndagatuma ugie na thayo undu wa keri we ni ugucoka uthie kuria kundu gugwitwo Kamete na Rang'ata uturi ohoragio curu we ukora we mari ya serikali no garika undu gaka kandu kuraga na thiini wa ihiko ni gokire uru muno na gwiciria ni undu ria ingenda kuga tondu no ngari we wanagera mitandio kota yo ri korwo ni weciririe uikare haria kana we ona wiogere ngero tondu nayo ukire na moko ogu no unyite kahiu thecange muthuri tocio ri ungire njera na wiro ria wanaruta ruria twanaruta nae ndungirutaga tungioka gukuona njera gukurehera riri thabuni na tissue na wangecimiro wangecima gakurehera wa munyinyi riu tungioka gukuona ni mundu uruthe ukurite uru muno tukone weciririe kwa revenge ikinya riria woire andu ni monire ringi tari gukiga wakiga kana ringi kana ringi andu akwanyu makona atiriri oima kihiko-ini mundu ni akuagwo wana muno but you saved your life ni regera gukwira we hari uratuthikiriria aiko ni uraigwa ni mukinyanitie muico ucio mundu mutiacianirwo nake we ikatiriri kiuraruga tia kugera mundu ngero kana tia gweterera hau ugerwo ngero niguo ati ugoka ati riu ati uthikwa ati urahotana kuna ni kuhotwo urahotirwo we wathie kurio ni muthwa andu aria angi makiria nyama guku tondu we ni uranjigua undu uria ingenda kuga agiko ni ukinyetwo muico stop forcing issues umagara mundu uria ungikuririra ni ta nyukwa ta mutumia toria uma uretha murio ati tondu ni orire ni mahetanie na muka riu uratuma nyukwa rware murimu ginya wa ngoro ginya njeririe ginya na H pylori gwisia ni hypertension ya roiga aramita H pylori no bottom line ni atiriri kwarema kiuraruga handu ha ukora kafaura na maguru meri handu ha ugatwarwo ni arume atandatu magukuite na ithanduku twe hamwe maisha ni maku. All right, thank you mundu gwitwo Charo twina andu me haha muriega turiega muno kanju mutige gucoka kuingagira ngari-ini tondu ndirikanio ni muheshimiwa no ngari agikorwo we muthigari wa kanju kana muthigari wa traffic you are not supposed to kuingira ngari-ini ira mundu ucio athie station ndwagiriirwo you are not supposed to gutiri muthigari wagio ni kuingira ngari-ini yaku andu mena stress mwiritu ucio ria mukari ucio raingirire aramurire we kwanja ndiragutwara riu tua ndiragutwara riu na riu nduroga kiuma kwanja maragarire express highway gucia mwiritu ucio na stress ukore mundu wina stress aramutwara kundu kuingi muno ahatigire ni amutwara kundu atangiona matatu koguo no nyenda kuga Kameme TV. Education is changing for the better. Gone will be the days when teachers had to sift through books upon books of homework, when they walked around class just to ensure they connect with the students, when not coming to class meant missing lessons.
or when they work extra hours, usually late in the night, to ensure all students understood. Introducing the Mwalimu Plus Learning Management System, an education management tool that fits in with the country's education system and allows schools and parents to monitor students' progress effectively. From tracking and reporting to providing resources and effective learning tools, teachers and parents alike will be in the loop of each child's progress. With Mwalimu Plus, schools will not need to invest heavily in infrastructure. That's because the system offers the necessary tools, tablets and the software at a great cost to enable schools get off successfully. Things are changing, and the Mwalimu Plus Learning Management System is at the forefront of this change. Cheza kama wewe na cheza sita. Wehotanira ginyagia maita ngiri 5 ma beti yaku teke teke. Yes, ni huthu. Hihinya *675# uthake na namba 6 cia munyaka kume mwe ginya 6. Ikira muigano wa beti yaku kuwehotanira ginyagia maita ngiri 5 hau. Cheza kama wewe na cheza sita. Wigire mweke muhari miekene ya gutuika muhotani. Hihinya *675# uthake o riu. Mundu utakinyetie miaka 18 ndagathake. Thaka na uigirereki. Itangatho riri ni rihitukie ni BCLB. Ataenda kucheza nje na hii baridi yote. Why did you let him go? Si atagonjeka. Sasa asipofanya tizi, how will he win more trophies? To protect our family from germs that cause illness when it's cold, we use Dettol soap. Dettol soap with germ defense gives you protection. When it's cold, germs are transferred in different ways. And Dettol soap's germ defense protects you from up to 100 illness-causing germs. Be Dettol sure. Dettol celebrates Global Hand Washing Day. Education is changing for the better. Gone will be the days when teachers had to sift through books upon books of homework, when they walked around class just to ensure they connect with the students, when not coming to class meant missing lessons, or when they worked extra hours, usually late in the night, to ensure all students understood. Introducing the Mwalimu Plus Learning Management System, an education management tool that fits in with the country's education system and allows schools and parents to monitor students' progress effectively. From tracking and reporting to providing resources and effective learning tools, teachers and parents alike will be in the loop of each child's progress. With Mwalimu Plus, schools will not need to invest heavily in infrastructure. That's because the system offers the necessary tools, tablets and the software at a great cost to enable schools get off successfully. Things are changing, and the Mwalimu Plus Learning Management System is at the forefront of this change. Ukaria meri ngori ukanyua mai ukarugama hau nginya hwaini na hendo twendagia nao makoragwo ndirarikana na metagwo mendagia macuka bed covers iyo mwena uyu ungi mukiro uyu ungi ni kwari na wabici cia rogi waganga igirire to nao ona wira woma ni mokaga hau uguo tugakiumaniriria no tha ici ngai ahunjitio muno ati ona njira nyumba ici ni ciakirwo cia mahinda ni ciakirwo nyumba cia reri na andu makiheo nyumba ni thirikari ni ndiuka na tugacokia ngatho ni uguo. All right, thank you. Yeah. Eure ndi ndona mwena mwale wa ithe itu mwale wa ithe itu mwena ndi mwega muno yetagwo Jane Nyambura Mwangi. Jane Nyambura woka gwetha u ndoka gwetha mami witu umite o kibira okay mamu wanyu etagwo Jane etagwo Leso Muthoni Mwangi. Leto Muthoni Mwangi onake ikaraga o kibira aca aikaraga gicagi ngimugira gicagi ngiona ndai na muteithia gicagi ku aikaraga gicagi ngararia mwena wa Muranga kundu gwitagwo kendore gicagi tondi ekatuge ni ngararia ni sawa Kawendo ugikimugira muikarage nake ngikarage nake kibira wikaga ate kibira nyendagia mandathi
Mandathi rĩu ndathi rĩkinyĩtie kĩ ciringi 5 gũkũ video ciendi 5 tondũ wendi 10 nĩ ũkwagagia kũrĩa tondũ andũ tũrĩingĩ tũrendia tũrĩingĩ andũ mekũrĩra kũrĩa arĩa marendia raithi no rĩu nĩ mwanyihirie thaithi tũkĩnyihia saizi tondũ rĩa tene rĩ nĩ nene rĩarĩ nene iganaga rũhĩ rũrũ rwakwa koguo mũkĩnyihanyihia aguo nĩguo mũndũ endaga gũcora rĩu mandathi rĩ mũhuko ũmwe uma mandathi maigana mũhuko ũmwe nĩ uma tũnyamũ twendi tũndathi twendi no tũbangĩte tũnyamũ twendi ũhũre maita na mana tondũ gũtinania maita mana mũhuko ũmwe nĩ ũkũrehe mbeca no ti mbeca thikĩrĩria icio nĩ mbia ndoiga atĩrĩrĩ mũhuko ũmwe kũruta mandathi maigana ũkũruta mandathi 400 ũkũruta mandathi ma ciringi 400 ndoiga atĩrĩrĩ nĩ ndĩranyita nĩ tũpiece tũigana tũpiece 20 alright nĩ ndanyita rĩu rĩ ũcoka rĩu ũkorwo na 400 ũkũgũrĩte mũtu mbia cigana ngũgũrĩte mũtu 200 baking ngũgũrĩte 30 salad ngũgũrĩte no ndĩgũgĩthira yothe baking ndĩgũkũgũrĩra rĩu after gũtukania na mĩtu yothe salad ngũgũrĩte 215 koguo nĩ ũtigagĩrio na gasi oigana rĩa kĩndũ ya mũhuko ũmwe rĩu rĩ thikũ ici mũndũ arenda atĩrĩrĩ ũkoya kĩrĩa kĩho na wĩra ũcio rĩ mbeca icio nona ndũkanacirume nĩ ciendaga gwacirwo mbeca ciakwa ici moka nĩ thengio nĩ ũndũ wa gũka nĩ tondũ kuma kũndũ kũngĩ mũngĩthire no muona mũke o gũkũ kwa mũndũ gwĩtwo Nyambura nĩguo reke ngũbundithagie rĩu kumanagia na hau wa cia appreciate ciambagĩrĩria gwĩta ingĩ nĩguo no cingĩona atĩ woka wambĩrĩria gũciarĩria inyuĩ mũrĩ a wanarĩ ciendaga icio ingĩ ũyũ araria ũru mũno nĩguo igathi rĩu koguo rĩ ĩyo nĩyo thiri ya gũcokia ngatho nĩ ũndũ wa kĩrĩa kĩnini wanyita wambe twehere mandathi-inĩ na no njuge anake na airĩtu arĩa maratwĩrorera mũndũ acarie kaũndũ angĩka tondũ Ngai arathimaga wĩra wa moko maku na rĩu nĩ wakĩgĩire mũthuri kana gwathire atĩa ndirĩ na mũthuri nĩ ngeretie ngaremwo nĩ mũciĩ ngona kaingĩ kwĩra mĩciĩ-inĩ tondũ nĩ mbara na twana nĩ ũkĩrĩ twana ndĩ natuo ndĩna mwana wa kahĩĩ wĩna mĩaka 18 na kairĩtu ka mĩaka 4 uyo kire mbere kaka ka mĩaka 4 nĩ kĩrĩa nĩ karagi okire kĩhiko-inĩ kĩngĩ kũrathũka kĩhiko-inĩ kĩngĩ kĩrathũka ndĩona andũ a gũkuĩra kĩhiko-inĩ kũragia mbĩtĩka nyingĩ mũno ndĩiga kĩũra rũga na handũ ha mũkĩũraga nĩ eba gũikare oro ũguo rĩu rĩ na mũtungatĩri mwĩna wĩra mũnene mũno wa kũruta nĩguo tondũ Biblia iroiga atĩrĩrĩ andũ atĩ Ngai nĩ ahũithĩire nĩguo wacoka rĩu ningĩ ũgoka ningĩ ũgakora aya nĩ kũragana maroragana ũguo ũgakarigwo ũkũmera atĩa no kĩndũ kĩa mbere nĩ ingiuga mũndũ ambia athare muoyo wake tondũ ona Ngai arathimaga kwĩragwo kĩgui kĩ muoyo kĩrĩ bata gũkĩra mũrũthi mũkuũ rĩu mũirĩtu arera mamu wao rĩ ũnjĩrire he handũ ndarĩ na afya njega mũno ya meciria ndarĩ na twĩna mbica yake na orire rĩ mami witũ nĩ ikarĩte kuma ora nĩathire kĩndũ Tuesday arĩ taririkanaga mweri nĩ ũndũ wa gũtukanĩrwo ndoiga mwaka nĩ ũrĩkũ mwaka nĩ ũyũ one atitene tondũ arĩa tũraria ũhoro wa mama morĩte ta he mũtumia uma haha ũgwethaga ithe monanirwo hĩndĩ ya mbara 1940 something na no aretha ithe mamu wanyu nĩ ũrĩa mami witũ nĩ ũrĩa alright angĩkorwo nĩ wonete mũtumia ta ũcio na orĩire itũra rĩa Kĩbĩra please no nyende waranĩrie nani na angĩkorwo he mbica he mũtumia wonete kana mũndũ wonete nĩguo ndĩracoka kuga mbica icio hũra ũnjikĩrie mbica mũnengere rĩu mbica nayo ikio Facebook-inĩ angĩkorwo he mũndũ wonete hũra mbica ithuĩ tũtigũkua ngoro tũgũthiĩ na mbere tondũ andũ acio niĩ ndacokire kũmenya andũ metaga ngũrũkire andũ acio nĩ andũ moimire kwao nĩ ũndũ wa mũrimũ wa meciria ta mũrimũ o ũrĩa ũngĩ ta wa mũrimũ wa ngoro kana kunĩka magũrũ kana higo mũrimũ wa meciria nĩ mũrimũ ta ĩrĩa ĩngĩ koguo andũ matige kuga kũgũrũka na mũndũ ũcio nĩ wega angĩkorwo nĩ ũramuona hũrĩra mbica ũnjikirie thĩinĩ wa Facebook Man Nyari original niĩ nĩ ngũkorwo hau hena namba yakwa ũnjikirie na WhatsApp ithuĩ nĩ tũtikũnoga alright rĩu rĩ agĩkĩũra na nginya mũthenya wa ũmũthĩ ndirĩ ndamwona ndũrĩ ũramuona na no mwaka ũyũ mweri wa igana mweri mĩeri mĩthiango thutha
athire mweri wetano kana mweri wetandatu hau uguo na riu nginya ni ari ora ringi ni orite ringi agathi kundu kuraihu ta kuma Nairobi nginya Murang'a maguru no Ngai thutha wa ndagika wa thiku ta 4 nionekire akigwira moko-ini mega alright angikorwo ni muranjigua mutumia ucio muona hau ureta Rebeka Muthoni Mwangi no nyende munjaririe kairitu gake ke haha na mena mutungatiri wao na mutungatiri thengi ni tondu wa kuoya murigo ucio wira tukuruta na inyui niguo na ngoiga atiri makanitha kuria guothe muri atungatiri agiko ni muranjigua andu aya ni tuma welcome mumanyite mujethe ni guhota gwetha andu wao niguo kanitha it's supposed to be a rescue center niguo na kuu nĩrĩo rĩũrĩro ona hĩndĩ ĩrĩa andũ tene thĩinĩ wa ibuku-inĩ rĩa Ngai andũ mangĩorire mũndũ nginya ũkũhĩtĩtie ore aingĩre hekarũ-inĩ athiĩ enyitĩrĩre hĩa cia hekarũ ona egũteng'eretio ekĩte ũrĩa ekĩte gũtirĩ mũndũ wa mũhutagia enyitĩrĩire hĩa cia hekarũ mũkũmweterera nginya hĩndĩ ĩrĩa akoima koguo kanitha nĩ rĩũrĩro na ngoiga andũ arĩa kai tũrute wĩra ũyũ ithuothe agĩkorwo nĩ gũgũkorwo hakĩoneka andũ acio mataraigua meciria wega nĩ moywo within no time jarĩrio niĩ nĩ ngũka kũmethera andũ ao na ndĩrehoya ũguo atungatĩri nĩ njũĩ nĩ mũranjigua kai tũrute wĩra ũyũ hamwe bas rĩu rĩ na nĩ njũĩ nawe no mũkũruta wĩra arĩa mũkuona kũu rĩngĩ mũgeni ũkĩte nyitĩrai andũ acio kana kũrĩ ira ndĩraneanire ũngĩ ndĩrarutire wĩra ndĩrathi borithi ndĩrahũra thibitarĩ tondũ nĩ arĩ na kandi cia Murang'a cia thibitarĩ na ndĩramuoya ndĩramũtwara taũni ndĩramũhambia ngari cia Murang'a ndĩrahũrĩra andũ a thibitarĩ ya Murang'a na ndĩramera mamũkĩre mũrwaru ũcio na marahũrĩra thimũ maranjĩra nĩ mamwamũkĩra marauga nĩ wao asante sana na ũcio nĩguo wega tũkũruta rĩu mũndũ gwĩtwo Nyambura tera warĩria mamu wanyu coke warĩrie mũndũ ũngĩkorwo onete mamu wanyu rĩu mũtumia ũcio tũmenyithio harĩa arĩ githĩ tiguo alright thank you nĩ ndacokete ngatho nĩ gũkinya Kameme ndĩretha mami witũ Reco Muthoni Mwangi mami nĩ ndakwarĩria wĩ kũrĩa ũrĩ Ngai agũcokie na gũkũ nĩ ndĩramenya Ngai nĩ arutaga wĩra wĩ kũrĩa ũrĩ Ngai nĩ ndĩramenya guoko-inĩ kwega Ngai akũneane Kameme mũndũ wothe wĩna kĩa mũnene na Ngai nĩ egwĩka maũndũ mega mami Reco Muthoni Mwangi kũrĩa guothe ũrĩ nĩ ndĩragwĩta ndirĩ na ũru nawe ndakuoete ngũteithie thank you ucio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Nyambura aretha mamu wao nĩ njũĩ nĩ tũkũmuona koguo mũtikagĩe na wasiwasi ndĩrĩ mũcoke mwena ũrĩa na mũtungatĩri ũcio wĩra nĩ tũkũruta nĩguo rĩu kanitha waku wĩtagwo atĩa wĩtagwo Holy Word Israel Church wĩ harĩa Rain Saba handũ hetagwo Wasafiri Road ya mũthuri wĩtagwo Gĩcini Gĩcini ndikanĩtagwo nĩtwa rĩngĩ twamũnanagia wa Njoki muthuri mweru wihoru wendagia nguo kuria Gikomba riu nĩ ngwĩtie namba yake ndĩmũhũrĩre ithaa rĩngĩ onake ikara ũcio nĩwe wanyitithia ũgeni kĩbĩra akĩamba agĩtũgũrĩra nyama na ngima nĩ ndiũka awe thengio mũno karibu aya no riu waganga no matũire kana ma waganga thikũ ici injiri kũu tũhunjĩtie mathiĩte mũno okay sawa thank you mũno haya ĩno tabarĩra ya Njanjo na tũthiĩte oro wega na angĩkorwo please he andũ aya wonaga acio mwĩtaga agũrũki kũrĩa matũra-inĩ andũ acio makoragwo marĩ andũ tawe magacoka makarwara mũrimũ wa meciria koguo nĩ tũkwenda tũnyitanĩre nao na ndenda gũgũtũma kũrĩa gwa Cheza Sita ũrahũra star 675 hash maũndũ maku magaikara makĩrĩ chonjo rĩu maũndũ maku megũikara me very star 675 hash rĩu maũndũ maku megũikara me chonjo star 675 hash ũcagũra Cheza Sita coke harĩa namba 2 ũcagũre Cheza na Man Nyari rĩu coke wĩkĩre namba ciaku cia mũnyaka gatagatĩ ka 1 nginya 6 amount no wĩkĩre gatagatĩ ka 20 bob nginya 1000 bob thank you alright aya nĩ ndĩrerwo kũrĩa Man Nyari Wajira wĩtagwo Steven mũthuri wĩtagwo Steven Njoroge na Mama Rose twatũraga twagũraga kandi cia ngeithi iria ciathomagwo nĩ Evans Wanyoike gĩcerũ boda boda no Wajira atĩ niĩ ndarutagĩra wĩra hau Rain Saba aya thank you Muthoni ka ũrenda ona gũkorwo wĩ guest alright kĩndehere guest na Ngai akĩrĩ oro mwega na ndĩra gũtũma kũrĩa kwa
pay bill number 635959 635959 account name kunyandikira demo wake amount wikire igana rimwe 635959 account name demo wake amount wikire igana rimwe ira kwamba kuhurira mundu mwe thimu twambe tuigue kana maundu make ni maragiuka wega. All right Regina, all right, thank you. Moyaji yani yako noti ya kiria sawa ni sawa mimi ndanyita okay haya wale roho hau. Hello we mwega uyu muraria nake ni Man Nyari riu ri ni horo arucire ni mwega na ndakuhurira thimu we tondu he handu ndirerwo gwikirite mbeca ciaku igana ni wikirangite ni njikirangite maita maigana ona. Witagwo we riu? Witagwo Regina Nyakĩong'ang'a. Kuma ku? Kiambu Thĩndĩgua. Urutaga wĩra ũrĩkũ? Skylock, wa Skylock, wa gũkombanĩra. Shylock. Okay, ugakombanĩra. Ngacokerio na baita. Okay. Rĩu rĩ he ndĩrenda gũkũnengera mbeca ũkĩongerere nĩguo ũgĩkombithia andũ. Ngai. Ingĩkuongerera igana nĩ wega. Atĩkĩ? Ũngĩheo igana nĩ wega ũkombithagie. Ni Ngai, no menya no rĩ kuongerera kĩndũ. Haya, ũngĩongererwo ituĩke merĩ. Okorwo ndeithĩtie handũ hanene mũno tondũ ndenda kũgũra. Na nĩ mbeca itaiganĩte. Haya, ũngĩongererwo ciũke matatũ. Ngai. Ndoke ndokorithia rũgendo ruothe. Haya, rĩu ũguo nĩguo gũgĩikaire. Ngai mwathani. Na icio ti ng'ano cia marimũ. Rĩu nĩ ũgũcoka wongererwo ningĩ 50 ciũke 350. Thank you very much. Rĩu we wĩ mũndũ ũgũkombithania mbia. Congratulations. Thank you very much. Na Kameme tũre na mũtũre mũrĩma gũkũ. Rĩu nĩ ũkũ expectaga maũndũ ta macio? Okay, no ngũhoyaga na ndũire hoyaga mũthenya wakwa ũkangira. Nĩ icio nĩ ciakinya rĩu kombera andũ piũ. Congratulations. Thank you. Aya, ucio rĩu nĩ egũcoka ekĩrĩrwo ciringi ciake 350 na cigwĩkĩrwo in faces thĩinĩ wa paybill number nĩ 635959 account name Demwake. All right. Aya, mũndũ gwĩtwo Mso nĩ ndakuona rĩu rĩ wĩ mwega maitũ? Wĩ mwega? Ũhoro waku? Wĩtagwo ũũ? Njĩtagwo ũgũikara thĩ oro ũguo ndũkamake. Wĩtagwo Mũthoni? Niĩ na niĩ ũrona ta njĩtagwo atĩa? Mũrĩega inyuĩ? Tũrĩega mũno. Mumĩte kũ? Tumĩte Kayole na tukauma Umoja. Nĩ ndakĩona nĩ mix grill. Rĩu rĩ mũtumia ũyũ rĩ atĩ mwanjĩra etagwo? Etagwo atĩa? Etagwo Recho Muthoni Mwangi. Recho Muthoni Mwangi. Recho ũikaraga kũ? Njikaraga mũciĩ. Muthoni Mwangi. Mwangi no? Mwangi nĩ mũthuri wakwa. Nĩ mũthuri waku. Ũikaraga mũciĩ kũ? Njikaraga mũciĩ. Nĩ ũkũririkana kũrĩa umĩte? Kũ? Ng'araria. Ng'araria? Nĩ kũ imĩte? Yes. Nĩ kũ? Ng'araria. Naguo. Mũtumia mũrutĩte kũ? Tũkorire Umoja. Mũtumia ũyũ rĩ harĩa Umoja market nĩho ndutagĩra wĩra. Mũtumia ũyũ okire akĩrũgama hau tũrutagĩra wĩra na tukiona mũtumia ũyũ ena problem. Yani nĩ twamũheire gĩtĩ na tukĩmũrambia ahurũke. Ahurũka mũtumia tukĩmũgũrĩra cai cabaci tondũ nĩ tuona hali yake nginya nĩ mũhũtu. Okay, na njĩra nguhĩ nĩ mũndũ muonire atukanĩirwo nĩ meciria na mũtiũ-inĩ waku. Mũtiũ-inĩ waku. No rĩtwa nĩ egwĩta Recho Muthoni Mwangi no igakorwo nĩ Ng'araria. Andũ a Ng'araria mũrĩega Mũrang'a Ng'araria nĩkuo gũkoragwo nĩ Mũrang'a ndetiguo. Ng'araria nĩ Mũrang'a he bairo ĩyo. Rĩu rĩ
mutumi uyo wikaire haha nĩ njũĩ kũrĩa arĩ nĩ nyina wa andũ nĩ sister ya mũndũ nĩ itiguo na he rĩngĩ andũ maramwetha inyuĩ mũrĩ andũ wega mwĩ shujaa tũgĩ celebrate mashujaa inyuĩ tũkũmũ celebrate wewe wajira itagwo thank you Susan Ndegwa kuma Eunice Muthoni kuma ku Tikaraga umoja we nawe nanje tago Piritu Wangui Mengo kuma Ndikaraga Kayoro no we rutaga wĩra ũrĩkũ no marutaga wĩra umoja wan nĩguo ngwendaga kũmenya mũrutaga wĩra ũrĩkũ kwendia nguo umoja wan Ngai ndagĩtũũre mũrathimĩte amen rĩu mũtumia ũyũ mũikaraga nake nĩguo ndoiga koguo mũikaraga nĩguo ndĩroiga inyuĩ Ngai amũrathime na mwĩke wega na andũ magĩe na ngoro ĩyo mũtumia ũyũ rĩ nĩ njũĩ nĩ tũkuona andũ a Mũrang'a kũrĩa ng'araria gĩkorwo nĩ mũrona mũtumia ũyũ Muthoni no nyende ũnjoere mbica ĩyo ũmũpost na ihenya nĩ njũĩ nĩ tũkuona andũ ao nĩtiguo no nyita kana mũkorwo kwandĩkĩra nĩ ũguo nĩ ngwĩka atĩa rĩu okay nĩ ndanyita rĩu rĩ onokorwo ndinanyita mũno rĩu rĩ andĩka oro rĩngĩ mũndũ gwĩtwo Recha Muthoni rĩu rĩ kwanyu njĩra nĩ ng'araria witũ nĩ ng'araria nĩ ũrĩ ciana nĩ ciana nĩ ndĩna makahika ta njĩra mwana ũmwe waku njĩra rĩu ũrĩ ingĩ kwĩhinya ũrĩ ingĩgĩũkire nake ndingĩhotire tondũ njĩra ona ti hora wa gũkana ciana ndoria atĩ no ririkane rĩtwa rĩa mwana ũmwe ta ũmwe gũtirĩ mũndũ ũngĩrigwo nĩ mwana wake ona nĩguo ndĩroiga ũmagwete rĩu ũmageithia haha Kameme-inĩ ũmageithia na twĩtie mũtu getagwo atĩa yetagwo Jeni Nyambura arĩa makũgiaga tera ndagĩtarĩ ũrĩa rĩrĩ anake acio makũgiaga anake acio mangiaga rĩ nĩ mangiĩte ihinda inene na nĩngeragia kwĩyũmĩrĩria mahana ũguo ta njĩra anake au anake akwa aku a mwĩrĩ wakwa no igua rĩu rĩngĩ ngaigua nĩ ndĩrwo teko guorerwo nĩ no Ngai ũrĩa nĩ kũmera tamwere matirĩ gũkũ nĩwe maraigua marĩtwa make etagwo John ũrĩa wĩkua ũcio makũgiaga nĩ kama nĩ mũndũ ũgwĩtwo Mwangi Kei ũcio nĩ ũkoragwo mũru na ti gũthũka gwĩciria mũtwe wake ndũrĩ woka wega no nĩ mwega ũrĩa kwĩragwo mũthuri nĩ ũrĩ mũthuri wakwa Ngai kaitarega ciana icio ciĩ cukuru rĩu ci secondary we wiki ĩni naigua ngĩatandigire oro ũguo na ngĩtuĩka nĩ gwathiĩ ũguo na niĩ ngĩiganĩra nake ngĩkĩiganĩra rĩu niĩ ngĩkĩthiĩ na makwa rĩu twaiguo no ngarĩ nĩangeria kabairo kau nyandĩke kabairo rĩu he mũirĩtu wa njĩra waku etagwo ũũ Nyambura etagwo Nyambura ũguo no ũkũmenya ningĩ mamenyete nĩ ndamerire matũigĩre mũtumia na ũngĩ anyway nĩ ũndũ mwega na Ngai witũ aroki kũrathima no ndĩrenda tũthiĩ rĩu ningĩ mwena ũngĩ kamũiria mambĩte gwĩbanga we harĩa ũrĩ na kũrĩa ũrĩ nĩ njũĩ nĩ ũratũigua neno nĩ tabarĩra ya Njanjo na ndĩrenda kũnyita message ya mũndũ ũgwĩtwo Gĩtoero nĩ njũĩ nĩ ũranjigua onokorwo wĩ kũndũ kũraihu no nyambe kũririkania atĩ kwĩna kĩng'otore kĩngĩ kĩ mwena ũyũ thĩinĩ wa paybill number 919155 account name Ndemwa K amount wĩkĩre 99 bob ũgũthiĩ thĩinĩ wa paybill number nĩyo 919155 account name Ndemwa K amount wĩkĩre 99 bob ũcio mũndũ gwĩtwo mwanake ũrĩa wĩkũra igũrũ etagwo atĩ ũrĩa ũgũkĩte mwanake ũgũkĩte aya nĩngwenda rĩu wĩkĩre kĩmandĩko kĩu 919155 account name Ndemwa K amount wĩkĩre 99 bob uririkane kwĩna 300,000 Kenya shillings ũthio gũkorwo wĩ nacio alright 919155 alright thank you rĩu rĩ
ngai witũ akĩrĩ mwega na no mwĩhokeku rĩu rĩ rĩrĩa twambe tũrĩkie ndeto ĩno na nĩkĩo ndĩroiga this is very possible angĩkorwo andũ aitũ no magĩe ngoro ta ya atumia me haha ntamanengererie maikrofoni ĩno mũndũ ũgwĩtwo Kamsoga aitũ mangĩkorwo na kĩrĩa na ngoro ta ĩno no tũkorwo tũgĩteithĩka mũno rĩu rĩ we wanjĩra gũikara Kayore na mũikara na mũtumia ũyũ ni ndamuoire kuma harĩa tukorete Umoja Market tukiona nĩ mũndũ mũtukanĩre nona inyuĩ nĩ inyuĩ mwagĩrĩirwo gũkorwo gwĩtwo shujaa na wĩra tũrĩrutaga na andũ othe pastors na andũ kĩũmbe na muona mũndũ mũkaingĩra page-inĩ yakwa mũkanyandĩkĩra mũgatũma mbica ĩyo na mũgeka atĩa rĩu andũ atũkamanyitithania ũngĩingĩra nayo page-inĩ ya Nongari na no gũikia nyamũ icio nĩguo tũnyitithanie andũ aya maitũ wanjĩrire wĩtagwo Recha Muthoni Mwangi all right kĩrĩ hega rĩu rĩ na thĩinĩ wa andũ aya ũrona haha rĩ he mũndũ ũramenya akĩrĩ itoĩ rĩu aya tanyonia nĩ ũrĩkũ agũire thĩ tanyonia mũndũ ũramenya tanyonia atirĩ mũndũ itaramenya ona ũcio nĩ ndĩramũmenya ũcio nũ ũyũ nĩ itoĩ ũyũ nĩ ũramũmenya ũyũ gũtirĩ itoĩ ũyũ etagwo atĩa ũyũ etagwo Nyambura ũyũ ũrĩkũ mwanake ũtũkanĩtie nake ingĩhota kuga nĩ thĩnĩkaga rĩrĩa all right thank you na ũrĩa tũrenda gwĩka thaa ici ũcio nĩwe nyina wa mũirĩtu ũcio watuma makoretwo magĩetha nyina na wĩra no tũhote na tugire ndũngĩeterera wiki ĩno ĩngĩ tondũ rĩu atumia nĩo mamuonire rĩu mũirĩtu ũyũ nĩwe mwarĩ ũyũ nĩwe pastor wake matũrĩte mamwe na nĩorĩte rĩngĩ all right all right ũguo nĩguo gũkĩhana we mũndũ ũgwĩtwo Nyambura mamu wanyu nĩtwakĩmuona githĩ rĩu tũtiakĩrĩkia wĩra ũcio all right mũtungatĩri nĩwona wĩra ũrĩa ngwendaga tũrute rĩu atumia aya rĩ ti atungatĩri no nĩ andũ a wendi mwega makoya mũtumia ũyũ na rĩu tũramera rĩu tũkĩmera matũigĩre oro ũguo andũ ao rĩu nĩtũkũmetha rĩu mũirĩtu ũcio githĩ ndũkĩona nĩ makĩorana na nyina ithuĩ twahoya mũtumia ũyũ Ngai amũhe afya njega ya mwĩrĩ na meciria na agĩe na thayũ na tondũ gũtirĩ ũndũ ũremaga Ngai condition ĩyo ahone thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ githĩ tiguo nyere mutimio na mutimio nĩ araugaga tuoka gũkũ oke aheo mũtu aroka kũgĩra mũtu rĩu ũndũ ũrĩa wĩho rĩ nĩ mũtu rĩu ũrĩa tũgwĩka rĩ mũndũ gwĩtwo Nongari rĩ nĩ tũkũmũgũrĩra mũtu na njokerie Nongari ngatho tondũ nĩ arutĩte wĩra mũnene mũno igũrũ ritũ na gũtũteithia na nginya kũposti mbica ya mũtumia ũyũ Nongari Ngai atũrĩa akũrathimĩte amen rĩu mũtu ũrĩa tũgwĩka rĩ tondũ kũiyĩrĩte mũtu rĩ tigũgĩbanga na ũhoro wa mũtu mũtu no nginya wĩinũke naguo nĩ ũgũthiĩ ũkĩgũragĩrwo mũtu na nĩ mũgũthiĩ no nyende kũngĩhoteka rĩ mũthiĩ mũmaimagarie mũmatware nginya kũrĩa mũciĩ mũrute wĩra ũcio mũrĩkie tondũ nĩ mwakĩrĩkia kwenda gũtwarwo thibitarĩ rĩu handũ hau rĩ tondũ na kĩoro rĩ ndamenya gĩkiuma tũgwĩka atĩrĩrĩ hau nĩ tũgũbangana either agũtwarwo thibitarĩ no for the time mau nĩ maũndũ itekwendaga twarie rĩu nĩ maũndũ ndikwendaga twambe twarĩrie haha okay nĩ mũrakĩ understand maũndũ macio mangĩ nĩ tũgũgĩbanga ngwenda mume tondũ rĩu harĩ ona ũndũ ũngĩ ningĩ tũreka ningĩ ta ũyũ rĩu tũthigete na hau nĩ wega tũkĩra Ngai nĩ wega tondũ nĩ tũkenaga mũno rĩu tũgwĩka rĩu tume na hau ũguo nĩ ngũka tũhoe nĩguo mũtungatĩri nĩguo haya tondũ rĩu ningĩ hena ũndũ ũngĩ tondũ tũrenda gwĩka nĩ thengio mũno gũkona ũndũ ũngĩ ta ũyũ reke andũ acio moime nĩ ũrarehe mũtu ũcio mũtu nĩ ndĩrarehe nĩguo nĩ ũrareherwo tũthi tũweterere all right thank you so much we mwĩroreri wa Kameme TV na mũthikĩrĩria wa Kameme FM
guku kwina mbeca ingi kindu kiro gwika kuingira thiini wa 919155 account ni munyandikire demu wa K amount wikire shilingi 99 wina shilingi 300,000 Kenya shillings ikira thiini wa 919155 account ni demu wa K amount 99 bob. All right, tuthiete ro wega kamandiko kau ni gwenda giukange na ihenya 919155 nituthiete ro wega mundu gwitwo Mso na nikio ngugaga ati ithu tukuona wira ucio ni mwega ithu a Kenya tutige kugaga ati horo wigie thirikari ithu ni ithu thirikari katigo Mso witu eni aya andu acio angi magiuka nyambe nguririkanie thiini kimandiko ni riu ni gioka thiini wa cheza sitora hora star 675 hash sagura namba ciaku cia munyaka 6 icio riu wikire kuringana na uria we ukwenda ucokere hau hangi uthie na mbere hari ha amount wikire gatakati ga 20 bob ginya 1000 bob cheza sita dika ni muona. Thank you mudu family ya Karagasha ni down mudu gweto Charity mwina mamu wanyu ereto muthoni Mwangi ageithike muno kana nyina wa thuro ekure kina ogofu weru na family ya Karagasha mugeithike inyuothe asanti sana we also niguo ngugaga that was just an example ati no tunyitanire ithui tando wa Kenya tukahota ku rescue andu tacio right now mutumia ucio ni haraite kwenda tuge haha uguo mundu gwitwo Nungari agire ti ni undu riu tukirikiriria haya na riu mutumia ucio ni tukunyita itemi ria ni akubatara gutwarwo thibitari tondu ni mundu mutukanire and we cannot just let them ati makiharaga ni oro uguo apana ucio ni egugitwa ni tumenya uria egutwarwo thibitari na atuike wa kwagirira na ni ekwagira andu tacio ni gukio ndakwira moya ithue twethe ni tukumenya uhoro ucio tawe he muthuri ndironirio ne ndirapostete ira ekuria kurugwo gwitwo mai mahiu andu aria mekuona muthuri ucio mutunyitire mugaturehera muthenya wa Saturday tondu wira wake ni tugeretie kuruta muno otura kwahoteka twetherei muthuri ucio. All right. Aya na kuria kigwirite marehe koguo nao magioke niguo tumenya ni atia. In the meantime nyambe nguririkanie ati ungiingira thiini wa paybill number neo 919155 maundu maku ni megukorwo makiri mega 919155 account name wandike demo wa K amount wikire igana rimwe na kimandiko kiu ni ngwenda gioke thiini wa screen 919155 uririkane gukorwo kwina kimandiko giaku gia 300,000 Kenya shillings 919155 and on pay bill number ege riu haha we wikire ciringi ciaku 99 wina chance ya guthie na 300,000 Kenya shillings maundu maku magaikare makiri chonjo. Thank you. Undu ucio ni twarikia mundu gwitwo Mso na ni thengio ni tondu wa maundu macio. How many was they? Icio ndikite uguo muno uguo igathie. Aya, thank you. No tugucoka tuhurire one of the winners. Twina andu makiri haha hamjambo. Tujambo zima. Muthuri niyo we mwega muno na ni twari nawe haha njiriga guka hindingi no hendio wari na gathuti wole dia yuka tondu uri ona gathuti kage dia gathuti kage kama shuja horo waku mwega muno riu tandirikania ritwa riaku njitagwo Saida Saida Juma Kahindi nilio ritwa ndaheirwo nilio ritwa waheirwo na wi chonjo Pio jagirite muno riu ri kuria twa njiri wikaraga ku wikara kana muci guku wikaraga guku jikaraga ha githogoro kwa hana atia githogoro kwagite muno ni kwageru ni kuroirite kwina ni mwihaririirie horo wa drainage horo wa El Nino ri tuihariirie wa drainage na keke ni nginya mwathani to kimwira korwo na ithui maundu matigagithuke
Wajiri rutairo riku? Nie ndutaga wira wa ndereba. Ukuaga na matatu kana? Aca, nguaga mundu personal. Wani aria metagwo chauffeur. Niguo. Alright. Riu ri ndona wina mwanake haha. Uyu wetagwo atia? Uyu ni brother yakwa nini, tagwo Fadhili Kahindi. Fadhili Kahindi. Yego. Brother yaku munini. Yule munini. From the same mother? No. Different mother but the same father. Yeah. Kahindi uyu atoire ku? Kahindi ndakire kuria gicwaini. Ario gicwaini? Ario gicwaini. Ni okaga? Aca, ni ithuĩ tũkaga tondũ ni mũthiaga ithuĩ nĩ ithuĩ ahũthũ. Aya, nĩ igua ĩkũyũ? Mũthee ũyũ nĩ igua no kwaria ndangĩaria. Mwanake wĩ mwega? Mũno. Ũhoro waku? Wewe wĩtagwo atĩa? Fadhili Kahindi. Fadhili Kahindi. Okay. Na sasa hii ni ya ule Uswahilini lakini tuko na kwa Kahindi kwa Kikuyu ni Kahindi. Ego. Kwa hivyo yote sisi tu ni wa Kenya. Wote wa Kenya. Sasa unikubalishe ni wa East sasa anake ya Kahindi. Sasa wewe umeniambia unaitwa Fadhili? Fadhili Kahindi. Baba anaitwa nani? Anaitwa Mathias Kahindi. Mathias Kahindi. Huyu ni nani kwako? Huyu ni bro yangu. Bro yako. Wewe unafanya kazi gani? Mimi nafanya kazi ya hardware. Kwa mbao. Kwa mbao. Kwa hivyo unajua kupima mbao? Mimi ni najua sana. Wewe ni expert kabisa. Haya, mnauza mbao gani? Nauza mbao zozote, Mokema, Cypress, Blue Gum. Sasa Cypress mnauzaje 2x2? 2x2 ni 30 bob. 30 bob. Mimi wakati nilikuwa nimenunua mara ya mwisho nilikuwa nimeuziwa 18 bob. Sasa ni 30. Alafu all of a sudden misitu ikafungwa, bei ikapanda. Mokema 6x1? 6x1 ni 27. 27. Alright. Na ile Blue Gum 4x2? 4x2 ni 40 bob. Ni 40 bob. Mnauzia wapi? Hapa kwa bypass hapo kwa Ngugi, Lady J Business. Si nitakuja siku moja ni wa promote. Hapo Astro. Hapo Astro. Alright, thank you. Sasa na wewe mlizaliwa mkiwa wangapi? Mimi nilizaliwa nikiwa mimi peke yangu. Kwa mama kwa sasa kwa mama yenu? Kwa mama yangu. Mama anaitwa nani? Mamangu anaitwa Zainab Hamis. Zainab Hamis. Alright. Sasa mara ya mwisho kumuona ilikuwa mwaka gani? Ilikuwa 1992. 1992. But sikuwa siwezi mjua hata nikimuona sasa. Alright. Wacha nifanye tangazo moja hapa hivi. Aha. Thank you. Ni tondu wawe urathikiriria ni njui ni webanga. Riu ndenda gucokia o ha paybill ria yuma ya tene tondu ndenda riu kuhurira andu thimu. Ndenda wikire igana riaku thiini wa 635959. 635959 account name ukunyandikira ndemo wake amount wikira igana rimwe. 635959 account name ndemo wake amount wekira igana rimwe na maundu maku magaikara makiri chonjo. Muthani tuthiete ro wega ithuĩ twĩ veri. Aya. We ndukamakĩrĩre therũ rĩu twĩ sawa. Ndĩrenda gũgũtũma rĩu thĩinĩ wa PB number nĩ 635959 account name ũkũnyandĩkĩre ndemwa kei amount wĩkĩra igana rĩmwe. Ndĩroka rĩu kwamba gũka gũkũnengera kĩng'otore gĩaku cash money 635959 account name ndemwa kei. Na ebu mũndũ gwĩtwo Saida. Ndio mimi hapo. Tajira atirĩrĩ. Mwanake ũyũ rĩ muonanire nake rĩ tondũ we ũkĩrĩ mũkũrũ kũmũkĩra? Niĩ ndamũkorire wa mĩaka 3. Karĩ kanini mũno. Rĩu karehirwo nĩ mũthee wanyu? Karehirwo nĩ mũthee. Agĩkwĩra atĩa? Hĩndĩ ĩyo warĩ na mĩaka igana we? No ndirikana wega kweli tondu ndimutigite na kindu miaka 4. Koguo mutiakire ati kundu mutiagitiganite na kuraihu? Tiganite na kuraihu. Ni ndari kindu miaka 8 na hau uguo mugwanja o ndirahi. Mugigeikarania? Mamu wanyu eho? Mamu ndariho. No riu muoka ri mamu wanyu uyu wareho mamu wanyu ariho? Ariho ona ni amuwi. Mami ona ni amuwi. Na mugigeikarania? Koguo aikarire ta mwana wanyu? Aikarire ta mwana. Mzairi amutigire guku githogoro agicoka we agiikara Mombatha? Aca ithuĩ twathire Mombatha. Atutigire riu gicagi no kimenya Mombatha gwi taoni na gicagi. Okay. Riu baba nyina acokire akikania?
tha ici ni acokire akihikania thutha ucio riu kogwo na mutumia ungi na mutumia na ciana ingi kogwo mwina brother ingi na sister ingi niguo ni muonanaga nao tuonanaga nao riu baba wanyu ni mundu ni mungiriama na ni wa githomo kia Ithiramu kana ni Mukristiano ni Muithiramu na turereirwo ndini ni ya Ithiramu na mukinyagia mundu agi no gukinyia atumia igana limit riu limit riu ya uria wiragwo ni wakinyia fuliza limit ya na ya atumia mwena ucio dini yo mundu akinyagia ni igana Aithiramu ri gwiciria wina hanini ni ana anini muno kogwo riu ukorwo we nduri kindu riu we wina ana maximum niki ungikona uhotire to gikinyo na 10 kogwo hatire kiria limit ndigwiciria haya negwirwo gucia haha na ukoragwo na andu moe tatikana ona nimekonyandikira ni makwandike to no menya ni ndi Mukristo ni ma wewe Mukristo ndi Mukristo enake bro ni muki bro ni Muithiramu okay ni sawa no lakini sasa nini ni mandugu si ndio lakini ndini tofauti ni sawa Neule wewe hebu nikuulize Muislamu anafaa kuoa wake wangapi asifikishe hapo yani kuna limit ni ngapi unaanzia wa 4 unaanzia wa 4 hiyo ndo sasa kuanzia wa 4 kuendelea mpaka ufike wapi kuna limit inategemea na uwezo wako kwa hivyo ukiweza 10 15 ni sawa kulingana na uwezo wako na hawafai kupigana hawafai na wanafaa kukaa kuelewana all right haya nimesikia hiyo maneno sasa mwana kiokwa data maina okwa data twechonjo iguru ndanyita ndona igira enyihite ndari gware data no bichonjo haya gwiciria nyageikare hau eure ndu wake igwa no ngari Muithiramu agirwo ko na atumia kumana nginya hari ongehota na no tha maikare wega mategweta na merura na riu ni ugiikaire wagura nguku mwe othemwe tiri waigire ate wagura nguku kuma uria na mbemwe ningi ndiagirwo kuguriro igiri kogwo mundu ni mwe tondu ni tucaritie nake we no uraigwa uguo ajeria ate nguku te wagura atumia nari ate oyo imwe uria wa mbere ni ari nyingi riu we utakire we Muithiramu ndukire kato wana kurehe ngai haniki kila mtu akuwe na akipewa kuku moja ndio na eni andu magaikira gwatiga gukorwo atiriri hena ningi anga favorite anga andu na nikyo na mategukirwa riu ri no muru wa ithe itu ni agitwikire Mukristiano when one man one vote kabisa one man one vote na ndi mwalimu wakirira uguo toto uguo igo anyway na kanitha witu ni wa Light of Christ Ministry haria Marurui all right thank you riu kogwo mwanake okire wa miaka 3 ego na baba wanyu amwirire atia ona ni akwaria tondu ithi tukiria tani ndari munini no mwana arehire no mwana okire na agikira riu nari kwa mamu wanyu akire ho ni agitwira mwana agikirehwo na mwana agikirerwo na mwana agikirerwo o ta ithure tureretwo na gutikora riu andu maikaraga uguo kwa so no wendi brother yake ria ngoro akiriguo ni sawa riu ni ari akwira ageciria horo wingi mamu wao niguo tondu muthenya uria ndokire guku ri ngimwira buruni ndathi gwetha mukuru ri onake ni anjirire ona ni no nyende mukuru we na wethaga mamu wao ni na ni ndetha maitu na tutire turamuona na ohorere oro uguo mwana kio we ha wikarite haha uguo o fati ni fathiri ni njitagwo Saida Juma Kahinda Saida Juma haha na ni ethaga mamu wao twi hamwe ni muranjigua kogwo angekorwo wi hau mamu wanyu etagwo Saida Muthande Juma Muthande no ni ya Mugikuyu asa digwiciria kade ya Mugikuyu no ni ta Muthande ya Gikuyu muthoni uraigua atia ni Gikuyu Muthande no gwiciria no Muthande yo mithande ici ya guku no ici cia Mugikuyu na gekorwo ni mwe mutumia wetagwo Muthande Juma Saida Muthande Juma niwe nyina wa mwanaki uyu ni karugano karatwara no riu nake ura etagwo Fadhili Kahindi na keriu aretho mamu wao riu gatugwikari isu tire turatiga wira na failo yaku iho ndonire twakwandikire failo ile mwanyandikire failo yaku yahia no gwira tugugwita riu ndira twiki oguo
mwana kene wahikanirie ulioa? Nimeoa. Umeoa? Na uko na wake wangapi sasa? Kuna mke mmoja. Na unatarajia kuendelea ukipata vitu si ndio? Ni akiregu kwa wabena na niwe utari kitu for them. Leo na nituoka nake mutumia. Uko na watoto wangapi? Bado sija. Sasa kwa hivyo sasa ni ile KDM. Hiyo ni mpya kabisa. Haya, endelea. Sasa dada mume no galithutha. Nego kana hautofagane. Na ndamwenda muno. Kwaje especially the way you are a good man. Ni danyiha muno. Na muendelee kwa huo upendo. Amen. Tuwe hamwe? Haya. Togethi ni ndiroka na hau nakuja saa hizi. Kwa huo wage ido orahura 4. Ni chonjo. Rĩu uguo niguo ucio niguo wĩtĩkio wao. Uguo no gari ndogathie kumuhunjiria maundu mangĩ. All right, thank you. Na tuthiĩte ro wega na guko niguo Kameme kayo ka muingĩ na muthoni gwĩcia ni wa keiguĩra. Na ndĩrenda maundu marĩa rĩu mĩrĩ na mũguko nĩ ndiramenya nĩ atĩa. Muthoni ni maundu marĩa megũkũ rĩ niĩ ndirakĩmenya. Ngai akĩrĩ o mwega. Aya. Kamũiria gũgĩũkĩtwo rĩ reke ngeria kũhũrĩra mũndũ ũmwe thimũ no ngwĩciria maũndũ mangĩ rĩ tũkĩmenya nĩ atĩa. Githĩ nawe Muthoni ndona nawe haha hena ini? Nĩ ũrarĩona i? Kĩambe hũrĩre mũndũ ũmwe thimũ kamũiria angĩ magĩũkĩte. Na anake ũcio baba wao rĩu ningĩ nĩ acokire agĩthiĩ na rĩu ngwĩciria athiaga akamoya. We mwega? Ũyũ nĩ Man Nyari ũrakũhũrĩra thimũ we wĩtagwo ũũ? Zakaria Mbogo. Ndũngĩkuhĩrĩria thimũ? Ĩkuhĩrĩria thimũ? Rĩu ngwendaga kuga atĩrĩrĩ rĩu nĩ ũgũthakĩte Cheza Sita? Aya, rĩu he 5,000 iroka thĩinĩ wa thimũ yaku sawa? Congratulations. Na thimũ ya mũndũ ũcio ĩthe mũno. Iko down sana. Nderwo maximum ni 72 wives. Nderwo ni 72 wives nĩguo nderwo maximum. Gwa itheramu nĩ nderwo ni 72 wives. Agĩkorwo nĩ ũkũhota gũbangana nao. Mũrega? Rĩu rĩ inyuĩ mũrĩ a dini ya Itheramu? Ondo alikuwa dini ya Muislamu lakini ni Mkristo. Na wewe ni Muislamu? Mimi ni Mkristo, nimeokoka. Amen. Sasa nimesikia kuna sasa limit ya ya Waislamu kuoa, unaweza kuoa mpaka 72 wives. Haya, na ile chini ya kabisa ni 4. Kuanzia 4 kuendelea. Okay, maundu ni maingĩ muno. Ndamona maundu ni maingĩ muno. Aya, na kamũiria njokete mwena ũrĩa ndĩrenda gũgũbanga na kĩng'otore gĩaku ndĩrenda woe bill number 635959 account name Demwakei amount wĩkĩra 100 635959 account name Demwakei amount wĩkĩra 100 maũndũ maku maikare makĩrĩ chonjo ĩni rĩu rĩ ũhoro wanyu nĩ kwega rĩu njugire tũgĩũke no kariko nĩ wa mwĩtarĩ ndagathiĩ kũraihu. Rĩu we wĩtagwo Zaina Hamisi. Zaina Hamisi. Zaina Hamisi. Ewe nawe? Susan Wambui. Susan Wambui. Kana Monica Wambui. Kana Monica Wambui. Susan Monica Wambui. Zaina Hamisi rĩ rĩtwa rĩaku rĩa Gĩkũyũ nĩ ũrĩ? Siko nimepewa ya Kikuyu. Na huyu ndĩrona this is your real sister? Shemeji. Shemeji. Na leo shemeji tadalilia ni shemeji ati hau. Brother yako hai. Ule mwenye nilikuwa nimefuata ndo alikuwa ameoa Zaina. Zaina. Yeah. Etagwo. Etagwo Hose ya Kinogi. Hose ya Kinogi. Yeah. Na he kana twethaga. Kana kauma ciarite nawe. Na brother ucio wako Hose ya Kinogi. Hose ya Kinogi. Yeah. Hose ya Kinogi. Haya. Tume rĩu hau.
mukihitania na Hosea Kinungi kana gaka twetha gageta gwate Fadhili Kinungi. Fadhili Kinungi. Na uciragia gathire nao Matias Kaindi Zero. Oyo Matias Kaindi Zero. Kaindi Zero mlijuana naye after Kinungi kukufa. After Kinungi kukufa. Hau niho gwethaga kumenya. Sasa mkakuwa urafiki. Tulikuwa urafiki. Alafu tena mkakosana. Ama ikakuaje? Tukikosana. Sasa mimi nilikuwa nakaa kwa alisafiri. Mimi nilikuwa nakaa kwa sister yangu, ilikuwa tu urafiki, naenda kwake kumtembelea na rudi. Alafu akasema ati mtoto anataka kumpeleka kwenda kumnunulia uniform. Nayo. Na kaenda kienda. Na hakuwa na simu. Ilikuwa wewe? Ilikuwa hizo manini zile za kuingisha mashilingi. Call box. 96. Akaenda na mtoto? Akaenda na mtoto. Na akaenda na mtoto. Akaenda. Wewe umezaliwa wapi? Mimi ni Maragoli. Kwetu ni Runyerere. Runyerere. Kwa hivyo wewe ni ule watu wanasemanga uliho. Huyo unaelewa? Hiyo bado sijui. Hiyo bado. Kwa hivyo wewe ni mzaliwa wa Nairobi. Bond City. Okay, ni sawa tu. Sasa mtoto ameenda. Na mtu hata hakuwa si yeye baba yake. Kwa baba yake. Na akaenda na mtoto. Na kwa nini sasa alienda na mtoto? Na si baba yake. Sasa vile tulikuwa na urafiki, sasa alikuwa ananisaidia. Sasa vile alikuwa ananisaidia, sasa alikuwa anapenda huyu mtoto sana. Sasa bibi, swali langu ni ameenda na mtoto na mtoto si yeye baba mzazi. Na ameenda na yeye kabisa, because most of the times huwa wanaenda na mtoto kwa maana mtoto ni wake na anataka ni kama ni damu yake. Sasa ameenda na haongei. Na sijaienda huko. Na anajua mahali anaweza kukupata na mtoto. Si naona sasa hapo ni shida. Hapo ni shida. Lakini tunashukuru Mungu kwa haya yote. Mwana wa hitu. Yes. Leo ule Kinungi ni wale brother yako. Kogo kana kaukagiro ni gogwita tata. Yeah. Wow. Leo ule Kinungi ragi wake wahana atia? The son of my brother. Your brother. Alikuwa brown. Alikuwa brown. Yeah. Leo kogo inywe na inywe ndona we dosamete ragi muno, we ni asamete ragi muno. Ya, Kinungi alikuwa na weupe ya mamangu. Mama yako niwe mweru. Ya ndo alikuwa mweupe. Fafa nyuna yake niwe. Pia dadi alikuwa mweupe, si ndio? Si black. Isipokuwa saizi ni ile kuzeeka ndo amekuwa mweusi. Wewe mgesemania na maragi goko ugesemania na rangi ukiaba ukiaga kwero hafiju. Mimi sina hiyo rangi ya weupe. Ni sawa. Na ni sawa. Gwada waikara nona hau uguo ni hau ni guo rujoke gwirire kule ula tugwika hena andu agidenda cie moke ne gona tumarikirie nikyo koguo muguikara nao hau gujoke twiki ate etiguo. All right, matigakorwo haraihu. All right, na turaria uhoro wigie chalo muthuri ogwitwo muthuri twamwitetagwo twigetagwo mwenye mzee aliena na mtoto alikuwa anaitwa Matias Kaindi Zero. Kaindi Zero. Haya, mtoto wako naye alikuwa anaitwa Fadhili Kinungi. Fadhili Kinungi. Kwa hivyo huyu Kaindi Zero pia alikuwa Muislamu. Alijisilimisha kwa anaitwa akajiita Ramadhan. Kaindi Zero. Haya. Brother yake na brother ya huyu alikuwa Muislamu. Alikuwa anaitwa Hosea Kinungi. Etagwo Hosea Kinungi. Hosea Kinungi. Ni mweno yo ugeneguo no mwana. Okay. Atikire na thina. Sasa mtoto ushapata mtoto mwingine? Niko na watoto. Wangapi? 3. Ulibahatika ukapata permanent? Ule siku hizo anaitwa permanent. Ulipata permanent? Niliolewa, kwingine nikaza msichana mmoja. Tena ikakuwa sasa hiyo si permanent, sasa mkaenda kwingine. Nikaenda kwingine, sasa huko ndo niko. Ndio huko. Sasa huko ndio permanent. Huyo ndo permanent, lakini ni marehemu. Ni marehemu. Usijali, ni hali ya dunia. Kitu ya maana cha muhimu ni uhai. Bora uhai. Na kule kwenye ulitoka haukudhulumiwa, haukuuliwa. Tunashukuru Mungu. Kana tugo mwale wa ithe itu. Kiheone muoyo. Leo tukire haha mundu gwitwo chano twethe mwanake uyu ugwitwo Fadhili. Etego. Fadhili. Na mwanake wa mutumio ilikuwa 1996 niguo kana kaugasi alilo na udhaisi huo jamani ni mtu mkubwa kuna mika alizindilimzana kwa na miaka igana 31 so ni mundu mugima na
Oguo niwo gikaire. Na nikio nyina akiri haha. No mbere yo ngicokereria niĩ ndiroka kwamba guka kuhura thimu tondu hena andu mena mbia ciao thiini wa pay bill number nio 635959 account name Demo Wakei amount wikira igana rimwe 635959 account name Demo Wakei amount wikire igana rimwe maundu maku magikare makiri chonjo. Na niĩ ndi mwena uyu twina sasa Fadhili ndio alikuwa first born. Ndio first born. Sasa wa pili ni msichana. Purity yako how old? Ni wa ako shule ama amemaliza? Alimaliza, ako married. Ako married. Haya wa pili, watatu? Ni boy anaitwa Bernard Osama. Osama. Ukisikia Osama? Anaitwa Bernard Osama. Nani alimuita hiyo jina? Babake. Kwani anakona ukoo? Kwao kuna mtu anaitwa Osama? Sasa juu yangu Uislamu. Juu yangu. Mimi ni Muislamu. Mkamuita Osama. Alright, jina ni sawa. Tuna huyo mwingine Osama ako wapi? Osama ako hapa town anafanya kibarua. Na huyo mwingine wa mwisho? Clinton Sei. Clinton. Sei na yeye ako shule? Ako form 1. Ako form 1. Wewe ni shujaa. Uko na kila mtu huko, uko na Osama, Shei na Fadhili. Wewe ni shujaa na tumekuja kusherehekea mashujaa. Na wewe mundu mwega toro naye dogo yo Mutire mwarenga. Muendelee na huo upendo. Keno your brother Brother mwenye alikuwa bonake alikuaga. Brother tulizaliwa tukiwa watoto watano. First born alikufa. Second born alikufa. Alafu sasa kukakuja mimi ndio nilikuwa watatu, and then my late sister Dokamake, and then brother yangu mwenye nilisema hapa Jenga mwenye nilikuwa natafuta. Sawa. Yeah, but they all passed away. Sasa nilibaki mimi na Jenga. Turugame niguo andu aya nao matigwo na ithuĩ na inyuĩ rĩu nĩguo mũthii. Sasa itabidi sasa wewe tukufunze. Itabidi nani rudi pale. Itabidi nani anaitwa nani? Itabidi sasa wewe tukufunze hiki Kikuyu. Kikuyu nasikia. Huo nasikia. All right. Aya, na tuthiĩte ro wega. Ĩno nĩ tabarĩra ya Njanjo na huyu ni uhoro. Na mama tulikuwa na wewe hapa hivi. Mtoto wako alikuwa okay, ngoja. Wacha tuongee na huyu jamaa rafiki yetu. Ndugu yetu. Sasa uko aje? Niko poa. Uko fiti? Niko fiti. Sasa permanent ni huyu? Permanent ni huyu. Anaitwa nani? Asha. Asha. All right. Sasa Asha anafanya kazi gani? Yatago Asha? Asha Wanjiru. Asha Wanjiru. All right. Na mwechonjo? Muliona mwaka gani? Last year. Huwa mnafanya harusi ama huwa tulifanya. Okay. Aya, hiyo siku nyingine nitawaita ndio mtuelezea harusi yenu inakuanga namna gani, si ndio? Sasa nikuulize. Wewe mama unakumbuka jina yake? Avenye niliambiwa tu jina. Anaitwa nani? Zainab. Zainab. All right. Sasa uko na kama miaka mingapi hivi? 31. Okay. Sasa unaweza mkumbuka mama? Hapana. Sasa nataka nikuintroduce kwa mama. Na najua huo unatamani, si ndio? Kabisa. Na tulisema hata huyo anatafuta mama. Ona veno tokuwa na mamu wanyu. Kaida kagai niko kega. Leo ri twamba kuona just imagine muthenya wa muthi twamba kuona mamu wao uyu. Ucio niwe mamu wao. Uyu. Ini. Unda sasa ndo Zainab. Nirugano fani muthoni tondu na ciana ici muthuri uyu wa kainde onake no wethaga mamu wao no ni moi baba wao. Common denominator ni baba wao ni moi Mr. etagwo Kaindi. Matias Kaindi. Na ni uri wa muria? Ndi muritio na namuririe. Agakuria ate? Nikio na akihe maritwa mamu wa bro na andu othe nginya guka wa mamu wanyu. No cia mami ndari ajira. Ranjiraga ndoi. Twitikie Ngai no tukona mamu wanyu. We muonani na mamu wanyu ria muico wiki? Ndari class 2.
class 2 niguo mamu wanyu etagwo atia tago Saida Muthande Juma Saida Muthande Juma githe ndwitikitie Ngai ni njitikitie no tukuona mamu wanyu aiko bro yaku ni ona mamu amen niguo githe tiguo niguo ndungioka guku tuhura uguo niguo riu ri sasa riu ri aya ni makenyitana muno ucio niwe mamu wao nake wi haha ri uyu wina jini nake riu baba wao reke ngumburire horo wa mari baba wa mwanake uria ri baba wao wa mwanake uria ri wa bro kaba ngo horo wa ma githe tiwega mumenye ni wega the real dad riu ni sister yoyu riu ni jo watukanirwo niguo kuhana your brother tagwatia your brother tagwatia Hosea Kinungi baba wa mwanake etagwo Kinungi kaidin Papa witå reke ngå horo wa matondu wi mundu mugima baba wanyu ri moyanire na mutumia uyu ena kana karia agikenda kaba ngå horo wa ma uranjira ti biological baba wa uyu baba ti biological father wa bro ngohe horo wa ma niguo kuhana no agikenda muno we turi arume niguo agikenda muno na agithie nako baba wa uri ari ni akuire etagwo Hosea Kinungi na niwe sister yoyo riu rugano ruru rwanyu ri ndukamake turathie tukiru turaga gutura we ni ndahana mundu mutukanire hanini kuna story yenye nimeongea hapa kwa Kikuyu lakini najua utaelewa lakini mama ndo huyu mama mzazi ndo huyu huyu ni shangazi yako auntie huyu shangazi huyu utaelezewa mimi dadake mzee no menya riu uyu ari munini muno ndangimenya ari na miaka 3 ndangimenya riu ndeto wayo nitwo guikara tumiari na no nyende tugie na giikaro na inyui ugifanga no to avail sasa mmoja unamhagi saa hizi sasa huo ni mke wa kijana wako wewe sasa kuna ndugu mwingine na dadako wengine mahali ni mwo kimenyana ego muno gocicokere mwathani riu ni undu uria ngwenda ri nyogarire tukumenya andu aya I feel ni tukwo need tukagia na giikaro nao muthenya wa Saturday this family hena ka undu andu matana understand na ni wega ni kirega tumangwire tondu we mundu mugima ni twikire muthuri niguo etu wega thia wika wega no wika wega thank you muno no ru mzai ugithio mukore no akuhe mukuo cio wothe na itu gwenda guikania na mzai ke friendly ahi ohoro ni wega ahinguke ngoro tondu ri ni akurire niguo ni akurire na ni wega tutherio horo riu ni wega ithui tumwire ndeto ino kana ni ugakimwira twaikara ni ngumwira umwire ari we ndimwire no ni amioi no gari kwenda ni twathira riu na ndona ina ndagika igiri riu ni kurikia riu twarikia riu tukuma ni njui maundu manyu ni mahano ira tume all right ni thaa 3 na ndagika igiri Kenya East Africa